Asante na kutumainia na kutegemea gukwehoka. Owe Ngai. Yes, kama mtoto. Yes. Ya ocio mundu gwitwo Paul Mwai. Yes. Ni gwaraga na kwani gukurumirira. Easier said than done. Kuga ni ukumuhoka kwa ni ukumurumirira. It is easier coming out of your lips. Sigo huthu muno. Ni gukurumirira. Sigo etai. Ni gukurumirira. It's just another promise. Yes. Like many that we are fond of breaking. Yes. Kusema utafuatilia. Ni gukurumirira. Na ni gwika uria we wothe wendaga. Kiorauga we. Takuihoka na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Yes. It's not a simple thing. Asa. Do you know mundu gwitwo Ibrahimu? Thiini wa kirikaniro. Aumirirwo ni Ngai na akirwo aume bururi uria ari. Na akirwo ni ngakurathima. Umenye imire kou bururi-ini ucio we na mutumia wake wetagwo Sarai. Na mundu gwitwo mwana wa mamawe. Kana mwitaga mama. Ni wetagwo Loti. Uguo niguo maumire. Yes. Can you imagine wiritwo ni Ngai agakwira ati ni agagutua ruriri runene? Gitiguo. No kambia kwirora matuko magithie. Na still ugathie wikite atia? O mwihokete. Ugacoka Ngai we mwene agakuhe mwana. Na titwiri ni kamwe. Na mutumia ucio. Uturite wetereire ihoya riria uturaga urugamitie. Tondu atiri tareke ngwire. Bururi ucio Ibrahimu ari ndui ndaikarage wika. No nagaona andu angi anini marahikania makagia twana na agacoka akona angi akuru tondu mahinda macio andu ni maciaraga mari akuru muno to ugithikiriria igwe Ibrahim mundu ta Adamu akuire na miaka 900 mekindu. Yes. Nitiguo koguo ri ama no mage gaciara koguo Ibrahim no onaga Ngai akihe andu angi akuru twana ona kumukira. Yes. Ngai agacoka akamuhe kamwe agacoka ningi akamumirira o Ngai oro ucio wajita. Riu ni ndenda wikire hau we ithe wa Wangari. Kerekana ikimuthuri ni na wikire hau wikire maguru-ini ma muthuri uriku ucio ati niwe. Umenye bururi uria Ibrahimu imite ri wari bururi marongoragia ngai ingi cia irima njata mieri icio nicio marongoragia. Then there is this God now wa mumbirira na mwira atiriri ningakuingihia na nguhe ruciaro na akimwira aume nja tara njata cia matuini hindu arerwo ri ndari mwana ni wacoka kana gaka tukamugaka waheo na ni urera Ngai ni ngukurumirira akwe mwana uyu umwe acoka amwira abata kirimaini wanyita mwana ucio ni ndenda udutire ki igongona aga ira uri ithero muno ni mugo ogaka we reke tucemanie thutha wa hema okitoke kalile lake tuikare thutha wa hema atiriri ndurite umuria atiriri kuria gwa ithe wa Ngugi kwina ciana cigana? Kwina ciana 3. Haya kuria gwa ithe wa Ndungu ni 5. Kuria gwa ithe wa Mbugua kwina 2. guko gwakwa ogaka kamwe tu nguria atiriri ni ururite micii iyo uthi aka kamo ayo zoko kige oko ningi riu ningi unjire ngakurutira igongona okau kamwe we ingira gwa ithe wa Ngugi we ni tugwika ati ni tukwaria ndi kumwira keya meja nyina kuria ri ikatiri ingira gwa ithe wa Ngugi unengere o mai ko no igongona ria kihi urenda ri kwa ithe wa Ngugi kwina ihinyanya kana ngikugirire na no ngugirire tucemania haria kirima-ini urenda ngukare nginya aunie nikumenya uria gaukinya ndukamake no ni ngukorwo nako ni ogaka kamwe tigana nako we ukimuria riu Ngai we arawe ri you yes koguo uhoro waku ndi ngukurumirira ri it is easier said than done. Yes, especially riu ukirora maica maria tuikaraga ni turaikara maica mangi mathigithanu muno makiria mathigithanu muno na gutuika ati ni ukota kugerera nginyo-ini na wendo-ini na watho-ini wa Ngai. Yes, it's not simple. Yeah.
It's not simple, man. Kurumirira gwika uria we endaga. Uthiega ukahoya Ngai. Wanyita. Ukera Ngai riu nie kiria ndirenda Ngai ndirenda wira. Wanyita. Yes. Maratathi nimo maya ndinamo. Na nĩ mabio mahoya macio maku makaruta wira. Ugaikia kindu gitagwo applications. Ukandikwo. Wira ugeka atia? Ukoneka. No kaiga ucio no. Nĩ Ngai. Ucio nĩ Ngai. Ugacoka gwa kambuni yanyu nĩ yandĩrĩra kindu gitagwo redundancy. Yes. Wanyita. Nĩ yandĩrĩra ki? Redundancy. Kana thĩinĩ wa department yanyu. Nĩ gũkũgĩa redundancy. Yes, kwĩna andũ makũvutwo. Yes. What do you do? Yes. Ugathiĩ kwa HR. Wanyita. Na nĩwaigua nĩ wandĩkirwo. Na ũkiuga nĩ Ngai. Yes. Rĩu ndũngĩeterera redundancy. Aca. Ukambĩrĩria kũrĩrĩria. No ũronwo. Nĩ ũraigua ta marathiĩ. No ũronwo. Ndingĩaga mbũri. Nyambe ndute nuthu. Ndaga gũthiĩ ndute nuthu weke. Nĩngũruta ĩyo ĩngĩ. No ũronwo. You are getting it? Yes. Even in government na kuria kungi ni tuyura guthia na maundu maria mekaga atia mathiaga na mbere koguo ni watiga kumtumainia. Yes. Sasa ndi akurathimire na agikunengera riu ni watiga riu kumwihokera kirathimo kiu wakioera we mwene nikoigua ndakura it is easier said than done tene gukurumirira tondu ti horo muhuthu. Aca. Kwa Ngai gukorwo gwi kuritu muthuri. Ni gukorwo gwi kuritu. Gutiendaga itheru. Hakutakangi mchezo. Gutiendaga itheru. Uyu ni mundu tumia ungi wikirikaniro-ini wetagwo Hana. Yes. Ni ahika. Ni agia kana getagwo Samueli o kamwe. Kamwe. Ona gatimire muthenya no makamutahire mai. Tondu akaneanire nyumba-ini ya Ngai. Yes. Riu ona niwe wathiaga gukona. Nigetha karaiharaihirio. Kioneki. Karaiharaihirio gakuo. Oria kareka atia? Oria karakura. You tell me, thutha kurira Ngai nginya ukarira nginya ukoneka tari kuri wi muriu ri. Ngai agakuhe kahi. Acoka ningi uria wamwirire. Ndui negua giuke kwire atiriri, ndaiguire ndona niweka. Na ninyonete kiriro giaku. Ninyonete ni ndona niweka uria waigire. Ati ni warire mwihitwa. Ati kahi gako gakarehe nyumba-ini yakwa. Na ni wakarehire. Gakuage o weekend gagutahire mai. Wacokia mande. Rũcinĩ. Kaĩ karacoka kũigua Ngai agĩtana. Wanyita. Yes. Ona mũndũ ũgwĩtwo Eli nĩ ũrakera atĩrĩ etana rĩngĩ ũmwĩre atĩ ndĩ haha mwathi wakwa. Atĩrĩ andũ akwa andĩkĩtwo kĩrĩkanĩro nake Samueli akiunĩra nyina ngũ. Aca. Nĩkĩo ndĩrakwĩra kũndũ kũu ti mũcetho. Na kuga na gwĩka ni kuritu. Maundu mere matiganite. Ona nĩ iugaga. Ndũgatinde ũkĩmwĩrĩra ũndũ. Tondu indo ciothe nĩ ciake. Ndũgatinde ũkĩmwĩrĩra. Especially ndũramenya atĩ muthia ndũkahota gwĩka atĩa. Kũhingia wacana tu naye. Nĩ ngũkũrũmĩrĩra. Tiga ũtinde ũkĩanĩrĩra gũkũ atĩ nĩ ũkũmũrũmĩrĩra. We menya na ngoro yaku. Wamũrũmĩrĩra waremwo ũkire. Wĩna nyamaca. Tondu ena andũ aingĩ aigaga atĩrĩrĩ mũngĩrega kũnjĩkĩra maũndũ marĩa ndĩrenda rĩ. Ona no arahũre mahiga. Na meke atia? Mamwĩkĩre. Rĩu kũmũrũmĩrĩra is not a simple thing. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. It's not. Yes. It's difficult, my friend. Very difficult. Asante sana, ni mitambo-ini ya